Nĩ ngatho gũkũ nĩ Kanjuĩrĩ Ol Kalou kaunti ya Nyandarua na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũingĩ wa gũkũ tũkorwo tũkĩigua mawoni mao megemainie na ũteti wa ciama ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwĩgariũra. Ngorwo ngĩnyita ũgeni amwe ao ũmũthĩ nĩgetha tũkĩigue woni wao kana uge wao nĩ ũrĩkũ. Marĩtwa makwa nĩ Warũĩ wa Kamau kuma gũkũ Kanjuĩrĩ Shopping Center. Ũmũthĩ tũkĩenda kwaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ciama ici cikoretwo ikĩrugũrio. Nĩ tũrenda kũmera ateti acio matigatũrehere ciama atĩ ituĩke nĩcio ikũrehe kinya andũ arĩa matarĩ na maendeleo. Tũkauga ithuĩ tũhana ta aikari a gũkũ mũrĩma tũgarekwo twĩthurĩre andũ arĩa mangĩtũtwarithia na mbere. Nĩ tondũ nĩ tuonete ciama ici nyingĩ cioka cikoragwo o cia kũrehe mũndũ agacuhĩrĩra, ũguo rĩgakorwo rĩrĩ igoti rĩa mũndũ gũcuhĩrĩra nĩguo agathurwo, tũgakorwo tũgĩthura atongoria arĩa matangĩtũteithia. Ũguo nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, atongoria ciothe moke na ciama, no mamenye moka na ciama tũrekwo twĩthurĩre mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũteithia thĩinĩ wa gũkũ kĩrĩma. Ũguo tũkamoria atĩrĩrĩ, reke ithuĩ twĩthurĩre andũ aitũ hatarĩ kũmenya atĩ mũndũ nĩ wa kĩama kĩrĩkũ, twĩthurĩre andũ arĩa megũtũrutĩra wĩra, tondũ ta gũkũ gwitũ okorwo nĩ Nyandarua rĩ, nĩ tuonaga rĩngĩ tũtithiĩte na mbere ta kaunti iria ingĩ, tũkauga reke tũrekwo twĩthurĩre andũ arĩa megũtũrutĩra wĩra, nĩ tondũ ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩbatara nĩ kũrutĩrwo wĩra wega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Wanjohi, na harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kuga ũhoro wa ciama ici cirathondekwo. Ciama ici cirathondekwo ta gũkũ Nyandarua rĩ, nĩ marakorwo magĩtũhinyĩrĩria tondũ ũndũ wa mbere marathondeka ciama o mabenefit o enyewe, no gwakinyĩria nĩ wĩra ũrĩa tũrenda maturutĩra matiraturutĩra wĩra, tondũ ciama cirathondekwo ciĩ nyingĩ, no ciathondekwo ciama icio nyingĩ hatirĩ ũndũ ciratũteithia naguo. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mareke twĩthurĩre atongoria arĩa ithuĩ tũrenda, nĩ tondũ ona macoka maingĩra mawĩra-inĩ marĩa tũramathurĩra rĩ, gũkũ no gũthũka kũrathũka. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ uge wa aikari a gũkũ Kanjuĩrĩ, na nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrĩka matũũra-inĩ marĩa mangĩ ma kaunti ya Nyandarua nĩgetha tũkĩone hihi kana mũingĩ nĩ wĩharĩirie gũkorwo ũkĩamũkĩra hihi ciama njerũ iria cirathiĩ na mbere kũrugũrio, na hihi mwerekera wa ciama iria cikoretwo cirĩ kuo na hau kabere. No gwa kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ Kanjuĩrĩ Ol Kalou kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.